Harĩ mĩaka mĩingĩ rurii rwa nyamu rwa Naikuru rukoretwo ruhumbĩtwo riri nĩ nyoni mithemba wa Flamingo ĩrĩa ĩkoragwo iria-inĩ rĩrĩa rĩrĩ rurii-inĩ rũrũ. No ica ikuhĩ rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS na anyiti itemi nĩ moigĩte namba ya nyoni ici nĩ kunderete nĩ muiyoro wa Iria na uthukangia wa marĩa maturigiciirie. Iria rĩrĩ nĩ iria rĩa cumbĩ na rĩgacenjia environment ĩrĩa kana irio iria nyoni ĩrĩa ĩtagwo Flamingo ĩrĩaga, rĩu ĩgakorwo ĩ nini mũno, na nĩyo Lake Nakuru yũĩkaine. No tũgakiuga bado kũrĩ ona flamingos, ageni no mekuona flamingos. Nyamĩndĩgĩ nĩ tũrĩ, gĩthima mbũri no tũrĩ, angĩkorwo wanaigua nyoni ĩyo ĩtagwo gĩthima mbũri na mĩndĩgĩ na kanyoni kanja, koguo maũndũ macio mothe nĩ manene. Mũrugamĩrĩri mũnene wa rurii rũrũ Edward Karanja ahithũrĩtie tiga flamingos, rurii rũrũ nĩ mũciĩ wa nyoni ĩrĩa nĩ ya mwanya ĩtambũrĩkanĩte ta nyoni ya gĩbũrũri. Kwĩna fish eagles, kwĩna pelicans, greater and lesser, na o hamwe na nyoni ici 150 twĩna kanyoni ga bũrũri karĩa getagwo lilac breasted roller. Kũringana nake nyoni ĩno na rũthiomi rwa gĩthwaĩri yũĩkaine ta kambu na marangi mayo maingĩ marugamĩrĩire wuingi wa makabira bururiini. Na koĩkaine kana gatambũrĩkanĩte nĩ gũkorwo na marangi maingĩ, makiria marangi 8. Uthaka wa iria rĩrĩ rĩa Naikuru ndũthingithĩte ona ũkorwo namba ya nyoni makiria ya Flamingo nĩ ikunderete gũkĩra na hau kabere nĩ uthukangia wa marĩa maturigiciirie. Nĩ tũkoragwo na ageni makiria ma 200,000. Twĩna kĩrurumo gĩtagwo Makiria Falls, twĩna kũndũ gwa kwĩrorera gwĩtagwo Lion Hill na Out of Africa. Rurii rũrũ rĩu nĩ rwa kerĩ thĩinĩ wa thĩ gũkorwo mũciĩ-inĩ mũnene thutha wa rurii rwa nyamu rwa Nairobi, ũndũ ũrĩa wambatĩrĩtie matanya ma ũgendi na agendi kuongerereka na njĩra nene. Tondũ Nakuru nĩ ĩratuĩkire city, nĩ tũrarongoreria kũingĩha kwa ageni na kwendia business tourism. Na moka kwĩyonera munyi, macoke mone mbogo, macoke mone ngarĩ, macoke mone cimba ĩ mũtĩ igũrũ ri. Rĩu nĩ wakĩona maũndũ macio nĩ manene na nĩ megũkorwo maiganĩire. The biggest thing is why I love this park is because you can get so close to the animals. I mean, today, I mean, we had the lions, a whole pride of lions, the baby rhino with the mom rhino. Ene mĩkawa rurii-inĩ rũrũ nĩ maiyũkĩtie ikinya rĩrĩ na gwĩbanga kũheana motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ agendi kuma mabũrũri ma Rũraya na Amerika. No Naikuru gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩrokirwo nĩ andũ acio mangĩretĩkĩrire kũrehe conferences gũkũ, tondũ wa nyamũ ĩyo ĩtagwo per diem, atĩ nyamũ no ĩtwarirwo kuma Naikuru ĩtwarwo Mombatha, ĩtwarwo nginya Gĩthumo, tondũ nĩ thiguo mathiĩ, ti kuga tũtirĩ na facility, no tondũ wa kuonekana atĩ per diem nĩ nini, ĩyo nĩyo ĩrathiĩte ĩgatũrehera thĩna mũno. But we have been to this lodge maybe 6 times, and we have always enjoyed the cuisine here and the atmosphere and the hospitality, especially being Americans. We are very happy to come here. Ona rurii rũrũ rũrĩ na ũgemu mũingĩ wongerereku wa maĩ na ũthũkangia wa marĩa maturigicĩirie makĩria cuba cia plastic rũĩ-inĩ rwa Ndarugũ nĩ thĩna mũnene. He mĩaka mongererekete mũno, magacoka mĩaka ĩngĩ makahũa nginya iria rĩgathiĩ tarĩ gũthira. Kwoguo gũthiĩ mbere tũtingĩmenya nĩrĩ, no kũringana na history hena ũhotekani nĩ magoka mahũe ningĩ. Na rĩu kuongereka nĩ kũnyihia size ya kũrĩa nyamũ irarĩa. Rĩu ĩyo nĩyo challenge ĩho, tondũ tũrona aquatic kana harĩa maĩ marĩ hakĩongerereka, naho harĩa thĩ ĩrĩ hagakundera. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Naikuru, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Maĩ maya kũringana na history nĩ tũkoretwo na mĩaka mongererekete mũno.